Ndakugeithia wi mwega thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega harĩ andũ arĩa ageni njĩtagwo Magi ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Thĩinĩ wa channel ĩno tũthomaga Biblia na Gĩkũyũ tũgatuĩka kwĩruta wendi wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gũgũthomera ibuku rĩ Agalatia 6 tũtuĩke kũigua atĩrĩrĩ gwĩka andũ othe wega. Mũndũ wothe ũkuanagĩra mĩrigo rĩ Biblia nĩ ĩkoragwo yarĩtie ũhoro wake na nĩho ndĩrenda gũgũthomera mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe tũtuĩke gũthoma Agalatia 6. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe andũ aya matuĩke gũthikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtheru. Tũtongorie baba tũgĩtua gũthoma Agalatia 6 tũmenye wendi waku warĩ ũrĩkũ ibuku rĩrĩ rĩkĩandĩkwo Mwathani. Ndeithia ngoro citũ kwamũkĩra kiugo gĩaku gĩtheru na tuĩke kũringana na wendi waku na watũririkana ngumu na ũgoci gũcokerere. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gwĩka andũ othe wega. Ariũ na arĩa ithe witũ, mũndũ angĩkorwo ahĩtĩtie rĩ, inyuĩ arĩa mũrĩ na roho, inyuĩ arĩa rĩu mũkĩrĩ na roho, mũcokagĩrĩriei mũhoreire, no mwĩmenyererei ona inyuĩ mũtikae kũgerio. Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo bangĩte gwĩka ihĩtia, mũcukani nĩwe ũtũmaga tũhĩtie. Biblia ĩratwĩra atĩa? Tũmũcokereriei na wendo no ti kũmũkũma. 2026 nĩ tũrambĩrĩirie Januari wega nĩ gũthira ĩrathira. Ndoka ngwĩrĩre ngwarĩrie atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ kĩaga gũkorwo nĩ gĩaku. 2026 ũrehĩtire ũrauga ndũgũteithia andũ. Ũraugire atĩa? Ndeithĩtie andũ matarĩ na ngatho. Ndoka ngũthomera ibuku rĩa Agalatia 6. Ũtuĩke wa kũigua atĩrĩrĩ andũ arĩa othe mũteithanagia, andũ arĩa othe mũkuanagĩra mĩrigo, andũ arĩa othe mũrutaga indo cianyu. Biblia ĩrakwĩra atĩrĩrĩ Agalatia 6:6 ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrutagwo ũhoro wa Ngai nĩagayanage indo ciake, indo ciothe iria njega na mũmũruti. Atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrutagwo ũhoro wa Ngai nĩagayanage indo ciothe iria njega na mũmũruti. Ĩkauga atĩrĩrĩ mũhari wa 8 no gwambĩrĩria mũhari wa 9 ningĩ tutikanogio nĩ gwĩka wega. Biblia ĩrakwĩra atĩa? Tutikanogio nĩ gwĩka wega nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro nĩ gũteithania tondũ nĩ Ngai ũkũrathimĩte. Hau ũkinyĩte ti hinya waku, ti ũhoti waku, nĩ Ngai ũgũkinyithĩtie ho. Na ngũgũthomera Agalatia 6 yothe ũtuĩke wa kũmĩigua ũrĩa Ngai arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkuga atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, mũndũ angĩkorwo ahĩtĩtie rĩ, inyuĩ arĩa mũrĩ na roho mũmũcokagĩrĩrie, mũmũhoere, no mwĩmenyerere ona inyuĩ mũtikae kũgerio. Gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya atĩ Ngai ndĩrenda kũgererio igererio rĩrĩ. Igerio nĩ gũkora rĩkoraga mũndũ. So ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũrathomaga nake kanitha ĩmwe rĩ kana tuge rĩu kanitha-inĩ wona mũndũ ũcio nĩ acenjia. Biblia ĩrakwĩra atĩa? Mwarĩrie, mũcokereriei mũhoreire. Ndũbatiĩ kũmũkũma ũmwĩre aca ũguo ũreka, ndũbatiĩ kũmũkũma. Ũrerwo atĩa? Ũmũcokagĩrĩrie mũhoreire na we mwenyewe we wĩmenyerere mũno igerio rĩu aragerera rĩtikagũkore. Nĩguo Biblia ĩrakwĩra. Ĩgacoka ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra. Na nĩkĩo niĩ ndĩrauga rĩngĩ niĩ maũndũ makwa manditũhĩra nĩ ngũka ndĩyarie tondũ nĩma nĩ manditũhĩire na nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra, nĩkĩo ndĩraria. Na mwĩkage ũguo rĩ nĩ mũrĩ hingagia watho wa Kristo. Mũndũ angĩcira atĩ we nĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩene rĩ nĩ kwĩhenia arehenia. O mũndũ nĩarorage wĩra wake mwene. Biblia ĩrakwĩra atĩa? O mũndũ nĩarorage wĩra wake mwene. Hĩndĩ ĩyo no ahote kwĩraha atekwĩiganania na mũndũ ũngĩ. Nĩ gũkorwo mũndũ no nginya akue mũrigo wake. Mũndũ o wothe ũrĩa ũrutagwo ũhoro wa Ngai nĩagayanage indo ciothe iria njega na mũmũruti. Mũtikanahenio, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo agethaga. Mũndũ ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia merirĩria ma mwĩrĩ rĩ
ucio akagetha kwanangĩka kũrĩa kumanaga na maũndũ macio. No ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia roho rĩ, ucio akagetha muoyo wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. No ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia roho rĩ, rĩu we ũkuagĩra andũ mĩrigo no ũteithagia andũ. Biblia ĩrakwĩra atĩa? Ũkagaya muoyo wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe twagĩa na ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe maũndũ mega, na makĩria twĩkage wega andũ arĩa marĩ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Amen, amen, amen. Usikubali kuona mtu mwenye ameokoka na amini Mungu akipitia wakati mgumu na uko hapo unaweza msaidia. Si lazima ikuwe ni mimi, naweza kuwa hata ni mtu mwingine ama mahali penye uko. Hujagia Ngai harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, hujagia Kristo. Kuanagirai mĩrigo, twĩkagai wa gũteithania. Kanitha kũrĩa ũthiaga kwĩna mũtumia ũraremererwo nĩ kũrĩhĩra mwana school fees, wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte. Maybe ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai arenda kũhũthĩra atuĩke wa gũkũrathima na we ndũĩ. Tumia mali yako kubariki wengine, nake Ngai arĩthia na mbere na gũkũrathima tondũ wĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanoge gwĩka wega, twĩkaga wa gũteithania. Kĩu kĩnini wĩna kĩo rĩ, tondũ na mũtumia ũrĩa wathirie akĩruta ciringi 2 thĩinĩ wa hekaru rĩ, Jesu augire ũyũ nĩwe kĩ? Mungu alisema huyu ni yeye ametoa yote, na kwanza arutagira na ngoro yake yote. Hiyo siku hata kuna watu walileta pesa mingi sana, lakini acio marehire meyonanie. Sisemi sikwambii ati no nginya ukorwo wĩ gĩtonga ati nigetha ũteithanie, no. Si lazima. Kĩu kĩnini Ngai akũrathimĩte nakĩo rĩ, hutagia ngoro ya mũndũ nakĩo. Kĩu kĩnini, kĩu Ngai akũhete nakĩo. Tondũ Ngai arenda kuona atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo gĩ kĩnini nĩ ngwĩhokeire rĩ, ĩngĩkũhe kĩngĩ kũngĩthiĩ atĩa? So no wega tukuanagĩre mĩrigo, tũtuĩkage a gũteithania, tũtigatuĩkage a kũnyũrũragia andũ. Ati ũtindage ukiuga onake atũraga online ahoyaga. Kama hutaki kusaidia mtu, nyamaza tu. Kama fiu ngoro-inĩ yaku ndũngĩhota gũteithia mũndũ, kira tu, tiga kwaria ũru igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Na Ngai atũrathime na atũteithie tũtuĩke a kũmũmenya. Thank you nĩ gũthikĩrĩria video nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.